Aririkanaga tarĩ ira ruo na maithori marĩa agereire mĩaka 24 mĩhĩtũku mũthuri wake akua. Joan Waringa agĩtwĩra ũrĩa hamwe na ciana ciake 4 mathugunirwo nĩ heho ya ũtukũ thutha wa kwĩrĩkana matingĩranga tĩri ũrĩa magũrĩte na mũthuri wake ona kana nyũmba ĩrĩa makĩte hamwe. Cũcũ ũrĩa nduĩtwo nĩwe waheire nyũmba ciene akomborithagia hau, ndirĩ na gĩtanda, ndirĩ na kĩgĩkuko, nda nĩ makuo. Twarekirie makuo nĩ mũtokomagira na ciana ciakwa. Icoka ciake ciokĩrire rĩrĩa anyitanire na wakiri ũrĩa wekĩrĩte wũira mũthuri wake akĩgaya na akĩmũteithia gũthiĩ igoti-inĩ. Wĩrũ gĩgĩthomo ikiuga indo ciarĩ cia ciana ciake irũgamirwo nĩ mũtumia. Wendi wa mũtigaire warũgamio bao-inĩ, Joan akĩhota cira. Twarĩ na nyũmba ĩyo nĩyo yamomorirwo, twarĩ na mũgũnda eka 10. Koguo rĩ kĩndũ gĩa gĩacokirio no mũgũnda tondũ hatiakĩrĩ na nyũmba nĩ yake momorirwo, koguo nyũmba nĩ ndiamĩonire. Kũringana na wakiri Jude Thongori, mũndũ o wothe ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ ũtarĩ na thĩna wa meciria na ũtatindĩkĩrĩirio nĩ mũndũ ũngĩ kwĩgaya arĩ na wĩyathi wa kwĩgaya akĩhũthĩra njĩra ĩmwe ya ici: kwĩgweta kana kwandĩka. Watho ugĩte kwĩgaya na kanua no nginya gwĩkĩrwo wĩira nĩ aira erĩ, na toguo tu no nginya muugi akue ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 nĩguo mĩeri ĩno ĩtĩkĩrĩke. Koguo okorwo nĩ ũkwĩyuga wakĩria mĩeri 3 ũtakuĩte no wĩyugire rĩngĩ nĩgetha ĩkorwo valid in the law. Nwanyita unless nĩ andũ arĩa marakĩruta wĩra hihi na military mena kũu nja wa bũrũri, acio nĩ kwĩna exception atĩ no ĩngĩkorwo na more than 3 months. Megaya ma mũthemba ũyũ toria wakiri Thongori aratũtarĩria marĩ na ũgwati wa aira kũgarũra ndeto amu hatirĩ handũ mandĩkanĩire, na nĩkĩo harĩ bata kwĩgaya na njĩra ya kwandĩka. The best way nĩ kwandĩka will. No ũmenye will ya kwandĩkwo ndĩkũnidi ona kwandĩkwo na gĩthũngũ. Okay? Na ndĩkũnidi gũtwarwo kwĩ wakiri. To nginya ũke gũkũ nĩgetha wĩke atĩa wĩgae na kwandĩka. Mũndũ no yandĩkire nginya we mwene na korwo provided nĩ asaina na kana ekĩra kĩrore na ena aira erĩ, na aira acio nĩ mandĩka marĩtwa mao na mandĩka rĩrĩa meka atĩa masaina. Ũrĩa mũndũ egaya nĩ ũhoro wagĩrĩirwo kũigwo na hitho mũno amu ũgĩaga hinya ndagĩka ĩrĩa akua. Kũrĩa andũ maigaga ithandũkũ-inĩ magakĩhingĩra, kũrĩa maigaga na mawakiri mao, na kũrĩa angĩ maigaga bengi, kũrĩ bengi cigagĩra andũ bills. Okay? Na provided he mũndũ wakĩmenya nĩ weka atĩa nĩ watiga bill. Wakiri ũyũ nĩ aratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo ũgai-inĩ. Wa mbere nĩ kwandĩka indo ciaku ciothe, menya nĩa ũragaĩra na ũramagaĩra atĩa, andĩka aramati a indo ciaku. Aya nĩo matwaraga ũgai igoti-inĩ na magathingata ũgai-inĩ wekwo ta ũrĩa mũtigaire endete. Maũndũ mangĩ mandĩkagwo ũgai-inĩ nĩ harĩa na ũrĩa Mukui angĩenda gũthikwo, angĩkorwo arĩ na ciana citakinyĩtie mĩaka 18 no angĩenda atigwo agĩcirera, na kana indo iria tiga thutha ta mĩgũnda no ciendio kana citikanendio gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Mwana arĩ wa mũirĩtu kana wa mwanake, watho ugĩte arĩ na kĩhoto gĩa kũgaĩrwo. Kana mwana nĩ wa mũirĩtu kana nĩ wa mwanake, whether they are married or not, hiku kana matarĩ hiku, magĩrĩirwo nĩ kũgaĩrwo. Ũraigua? Rĩu we ũkĩandĩka will yaku rĩ, no wandĩke, no decide ũrĩa ũgwĩka atĩa ũkũhe ciana icio. Okay? To nginya maigananie, as I said. Ona andũ a nyũmba ĩmwe maiguanĩte atĩa na makaiganĩra na igai rĩrĩa mahetwo, no nginya ũgai ũtwarwo igoti-inĩ nĩguo ũkindĩrwo hinya na wagĩrĩru. Bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na thĩna ũrĩa ũrathiĩ no wone mũndũ arĩtaga withdraw-inĩ akauga baba wanyu nĩekĩte atĩa nĩegaĩte. Rĩu nĩgetha to make sure atĩ kĩrĩa kĩarutwo, document ĩrĩa yarutwo nĩ genuine na nĩ valid, no nginya heo hinya nĩkĩ nĩ igoti, nĩgetha ũkĩmĩtwara kũrĩa kwa mĩgũnda ĩheanĩtwo nĩ igoti ĩkerwo will ĩno nĩ valid
na indo cia mutigaire cikuganio ki uguo. Riria mundu ari muoyo na makiria muthuri na mutumia mari kihiko-ini, wakiri Thongori augite undu wa bata makiria mangika ni kwaga kuhithanira indo iria mari nacio, o ati ona umwe wao angikua tegaite ni uhuthu uria watigwo kuramata kiria giatigwo. Fairo eno nio mwigitio uria Faith Wairimu atigirwo naguo muthuri wake akua miaka 3 mihituku. Our belongings kana kuga indo citu nirio ritwa riria Wairimu na muthuri wake maheire fairo eno, amu maumagara kumatha macoka haha niho macokanagiriria taito cia migunda, marua ma ngari, rithiti cia kiria giothe magura, marua ma ciana guciarwo gatagati-ini ka mangi. Awa not my karo muthenya wo mothe ndoraga ngona ni kuri undu Ngai aharagiria itoe ni ugoka gukinya kuhinguranira ngoro na kumenya ati umatho wao ni wa kuguna njiarwa ciao niguo wamaheire riciria riri. Agathia kanjira tarugama haria ngarugama tathio gukinya haria ngathie tacoka uguo kinya haha ndugamite akwira watathi twendera kwira wonyitithanie hamwe ri urafairite uru ri niho haha niguo guthara ciana ciake igiri citikane kore hatikaini ya kugucaniria indo. Wairimu nake amahinguragira fairo eno na akamonia kiria giothe makamugaya. Ngageria ta mutumia gwikira urumwe na wendo gatagati-ini ga ciana ciakwa ati kindu kiria ingimonia ndoni omwe ndamonia ta mariri magikenda gukagayana itariho nikio andu niguo mekaga ene makandika wio indo ciakwa ciothe ri ngamutigena na indo ciothe ciaku ukandigira kana mukaugeria mungitigera ki ciana cianyu kuri andu mahotete kwandika uguo mena transparency to that extent no riu andu aitu ri transparency ya indo ri ni yanyihire muno and it's a pity tondu tugacitiga ki guku. Kiugo kwigaya ni kiguoyohagia aingi magitaura kwigaya ta guthethukia gikuo. Ndingitikira tondu ingikuhe nyumba tere yakwa ri ugucoka miendie ndiri oroho ni no ndigaire giakwa kiria gikuru ndigitigire irio icio nakio ndikire we nawe ndakugaira ndukanaria murwanyu kwa tondu no urio ni kirumi kiu korwo andu aria mathiaga 6 feet under kwa mundu 6 feet under ni acokaga goka after 3 years one maundu maria ekite they would learn. I'm sure they would write a will. Gicunjĩ kia 95 harĩ 100 kia maciira mogai maria makoragwo matwaritwo igoti-ini maciragwo na magatuithanio, no gicunjĩ kinini tu gitunganaga na uregani. Gikuyu augire kwigaya ati gukua na no acokire akiuga ati muthomi muugi aikagia maitho kabere. Ungiingira nenda-ini ukihuthira thimu yaku ona kana computer ni ukuona njira itiganite cioria ungihota kwandika ugai waku nginya uri gwaku mucii. Ngiribotera Inooro TV getwo Karo Kenyugo Mwaura.